hari andu Ngai arariria Okay. na aramera atiriri riu kiu muracaria ri tiga gwicaria ringi tiga gugitha ringi riu cenjia mahoya maku Okay. kire gigwethe na nikio rona thiini wa ruriri rwa Gikuyu nikuo uraigwa andu aingi meetithanagia na manyina. The highest concentration of single mothers is in Kikuyu. Korwo ni kuri undu ukoragwo Gikuyu-ini na ngwario muthi ako ni kuri undu ukoragwo Gikuyu-ini ukoragwo na guku chini ya maji na ni ugeragia kuhithwo muno no undu ucio niguo muigwe ria munene muno wa Gikuyu. Okay. Ni tondu thiini wa Gikuyu Agikuyu ni magayaniri na nginya bara iria riu tha ici uraigwa iria ire kuo tha ici political muhia ndugeciria operating system haria cikarire ti kindu kingi. Okay. That is the greatest problem no ndu ucio wekirwo na muma miumeno ri na hashoni ri yagayanetie atia kana yagayanetie Gikuyu atia nigetha tugerikura kana tuone genesis ya judgment ya Mugikuyu hindi iria goka ni kagwira andu acio muno. Okay. Na muhia ni ukanjira maina ni waugire ndirenda gukwira judgment ya Ngai muhia yoka maguthira othe. Good morning, good evening and good afternoon according to where you're tuning in from. Jitako muhewa maingi na umuthi ni kiumia kiega twiguku mitambo-ini na kama kawaida nitugaga sometimes twathie kanitha twaumari tugoka ningi hwaini tukarania tugakorwo tukigayana maundu mere kana matatu. Umuthi ndi guku na twina mugeni wa bata muno muno makiria ni gukorwo kimuona ndaika citanathie muno no mbere ndajitikiria ngiambe ngunyite ogeni guku mitambo-ini nguria sande yaku yakorwo ihana atia oho ngumenyithia yakwa ndina korwo njuru na nindiraigua ndi mundu murathimeku muno muno makiria muthenya wa umuthi. Oho njitikiria nguririkania ati tuthie na mbere kuigithia na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited tutanathie muno ni gukorwo ngikumenyithia miekeria mena kwa mahinda maya na iria koretwo ngithie na mbere koguo stay tuned ndugathire mitambo maundu umuthi ni maingi na mega tugukorwo tukiaririria umuthi. Guest tukona nani 3 2 1 ucio no tena kamthenya wa umuthi etagwo na Hashon Maina yeah muini njorua wa tene na nginya riu tha ici na muheani wa kirira political analyst na political analyst ni ndio nyingi muhera na MC ni nduika MC muhea nduikaga MC ni ru agutema wa MC ni hindi ya mohiki o MC ri ndikirutite wira wa MC muno ni ona gutire hindi ndari na sound ndakomborithagia really riu ndakomboragwo sound na MC kila kindu riu magukombora then yaga ndimenyaga ni atia Grace yo yathire riu ndimenyaga uko ndothi na mbere gukombora no gukomboragwo wetwo MC ri exactly andu aya kwa magakuwa kamera ici no magathi kuhura mbica exactly kuya video na ninga kionera kanyamu tugakiona kanyamu hau. Yes, karibu sana uhana atia nie ndire na uru muhea kuma ririgana nikoretwo ndina thayu na ngakorwo ndina hinya wa ngoro okay tondu wa maundu maingi maria makiri kuo Ngai akania pusha muno na akahe thayu nie na andu akwa tukoretwo turi wega mukoretwo mwili fiti kabisa. Yes, hata sisi tuko poa everything good mitambo no irathie na mbere wega ni nyonire ona ndoka ni nyonire riera no riega bururi ni mwega negative vibrations we are always vibrating positively ni Ngai gutwenda na riu ri ton twa gekinya ri today is on Sunday yeah we want tutigweka show daya muno mwiroreri acha tutweka show daya tutigukunogia ni njui umukure kanitha-ini na kuona akorwo kiheo kiugo but there is very very important issues tofati gukorwo tukiariria muthenya wa umuthi. Ya mbere ari undu turakoretwo tukiaria hau gathutha-ini nitwario horo wa DNA ya Mugikuyu kiria ya Mugikuyu baya cia Mugikuyu irauma na tutiarikiririe so we will be able to gukorwo tukirikiriria also nitukwaria horo wa kuria Mbere North by elections na hinde twere ngina Hashon yagiuka nayo no mbere ndaya jitekiria tukiambe tuhoe. Thank you. Ne toinamia mothio maitu tuhoe awa muthingu ni twoka mbere yaku tunyihite muno Ngai nyarire-ini ciaku baba tondu ni twikite maundu mega muthenya uyu wa Sunday
ugaturathima na ukaumagarania na ithuĩ okuma cikaro-inĩ citũ Mwathani ugatũma tucemanie haha na nigetha tũgĩe na rita rĩngĩ rĩa kwaranĩria na andũ aya aku atũheire na nigetha marathime kũhĩtũkĩra ndeto iria tũkwaria nĩ ũndũ ũcio nĩ twakũnenehia na twagũtũgĩria mũno we mũthamaki wa thamaki we nĩwe ũtheri witũ nĩwe hinya witũ ona nĩwe success witũ twagĩkũnyita ũgeni Ngai witũ na ũndũ wa roho waku mũtheru ũkĩnyite show ĩno Mwathani na nigetha Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe tũkwaria kĩhote gũkinya matũ-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao na nigetha ũgĩe na itanya na itĩna rĩa kũmarathima na kũmaramia maũndũ-inĩ mothe Ngai reke tuone ũtheri na hinya waku ũgĩtũteithia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ na roho twahoya twacokia ngatho Amen. Amen. Amen, amen, amen. Yes. Tuambĩrĩrie na word of the day kama kawaida. Yes. Nĩkũndeithia kĩũnjo producer. Kairũ nayo gĩkũnjo rĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie rĩrĩ ũhoro mũndũ gwĩtwo Mũhĩa. Ndĩrenda twarie ũhoro wa Ngai nĩ arĩ ihinda rĩrĩa akoragwo atuĩte rĩaku rĩa gũkũrathima. Ngai nĩ akoragwo na ihinda atuĩte rĩa gũkũrathima. Na nĩ arĩ particular people arĩa akoragwo atuĩte ekũhũthĩra. Rĩu rĩ thĩna ũkoragwo ũrĩ haha na nĩguo rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩna eroreri aingĩ aitũ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa gweterera ũrĩ mwĩhokeku ũgĩkaga ũndũ ũrĩa Ngai agakũrathimĩra rĩ ũndũ ũcio wa gweterera rĩ nĩ ũgĩteire andũ aingĩ hinya gweterera na mũno ũka affect rĩrĩ quality ya kĩrĩa mekaga magakua ngoro makaga gwĩka ũndũ quality kĩheo gĩake kĩrĩa heirwo nĩ Ngai rĩ akaga gwĩkĩrĩra gĩtuĩke quality hĩndĩ ĩrĩa agũkĩheana na hĩndĩ ĩrĩa gũkĩdispense rĩ agakorwo tondũ nĩ akuĩte ngoro na kũu thĩinĩ na nĩonete mathĩna maingĩ mũno na nĩetereire Ngai rĩ agakorwo gĩtirĩ na cama ndarĩ na ũhoro ũcio wa kwĩharĩrĩria ndarĩ na ũhoro ũcio wa kũrora quality ya service yake ndikano wanyita na andũ aingĩ nĩ mahĩtĩtie seasons ciao na makahĩtia destiny connectors ao nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ makinyire handũ magĩkua ngoro magĩtiga gwĩkĩrĩra ũrĩa mekaga magĩtiga gwĩkĩrĩra magĩtiga gwĩkĩrĩra yani quality kĩgwa magĩkorwo rĩu matitindagĩrĩra no nĩ atĩrĩrĩ consistency rĩ nĩyo ĩgũtwaraga gĩkeno-inĩ gĩaku gũkorwo wĩ consistent na gũtirĩ ũndũ Mũhĩa ũngĩgũ cost more ta kũgũithia consistency gũkua ngoro na kũgũithia quality ya kĩrĩa ũheanaga tarĩu no ũguo wambĩrĩirie kũheana show quality mbica thaka quality thaka sound thaka you know rĩu ũngĩkinya handũ ũgwe rĩu wambĩrĩrie kwaga kũmaka ona ũrĩa editors ciaku mararuta wĩra ndũratindanĩra ona uploading ona ekwo indo cina mahĩtia kũu thĩinĩ you don't care you will lose your blessing nĩ ũkũlose blessing yaku nĩ ũkũlose ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo na nĩ ũkũlose destiny connectors aku nona tondũ nĩ magũkinya handũ mone atĩrĩrĩ nginya ona kĩũndũ kĩu nĩ gĩcommunicateaga thĩinĩ wa services ciaku andũ nĩ mamenyaga mũndũ ũkuĩte ngoro ona magĩgũthikĩrĩria ũguo nĩ mamenyaga mũndũ ũtarĩ na muoyo mbona sijui ni nini hatuwezi kuelewa lakini for the sake mũndũ nĩ ũraigua ndarĩ na muoyo na nĩgetha ũndũ ũcio rĩu tũrehe maandĩko-inĩ na tuone wega rĩ nĩ ngwenda kũheana ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jusufu Jusufu rĩ arĩ mũrũ wa Jakubu Jusufu rĩ kĩheo gĩake rĩ kĩrĩa hetwo nĩ Ngai rĩ kĩarĩ gĩa kũrota na gũtaũra iroto mũno gũtaũra iroto nĩ arotaga na nĩ ataũraga iroto no anyita rĩu mũndũ mwanake ũyũ rĩ consistency nĩ amũteithirie mũno tondũ nake ndakuaga ngoro na angĩonire mũndũ wĩna ũndũ ũramũthĩnia nĩ endaga kũmenya nĩkĩ tondũ nĩ arĩ na ũhoro ũcio wa ũtungata thĩinĩ wake ndikano wanyita na kaũndũ kau Ngai nĩ akarutithirie wĩra gathabarĩ-inĩ gake nginya gagĩtũma mũndũ gwĩtwo Jusufu akinye harĩa Ngai apapacĩte akinye na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ ndĩrakwĩra wa gũkua ngoro rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ ekaga marĩa matũmaga akue ngoro gũtirĩ mũndũ ũkuaga ngoro ũguo from the blues nĩ kĩũndũ wĩkaga ũkenete mũno na wĩcirĩtie nĩ gĩgũgũteithia gĩgacoka gĩkaga gũgũteithia handũ ha
kwaga gutindirira horo ucio we urore mbere ri ukaiga riu ukambiriria kuona riu anga shaitani ni urahura anga ine ndigite ya gondu yo na agatitande na roho wagu gondu yo na njagirire ndi utige wona wajia gwikira meciria macio ukanjia kuguithia quality iyo ria wikaga na riu mundu gwitwo Juthubu ri he undu ekire ungiatumire akue ngoro riria anyitirwo kimahitia akigirirwo ni mutumia wa Potiphar ni akwenda gukoma nake agikio njera ri aikio njera ri ni kuri andu eri macokire magikio njera thutha wake no ndu ria wari fani ni ati tondu mundu mwanake yo ni ari na favor ya Ngai ona ikio njera athire akinenehio ku njera yathire akinenehio gugicoka aikaikarite ri gugiuka murugi wa migate wa muthamaki na mumuhei wa njohi wa ndibei makirakaria muthamaki akimaikia njera o ku mundu gwitwo Juthubu na riu ri muthenya umwe ne marotire na marota ri eri magiukira mari andu amaku muno na tondu no igwa ari munene riu ni okire akimarora akimuria niki muroneka mwina kieho uguo tondu thiini wake ni kwari utungata wa kwenda kumenya mathina mandu na kumateithia uguo riria amakorire mahorokeire akimuria what is wrong guys magikimwira uyo akimwira kiroto giake kia njohi ki uria onire agikimwira thutha thiku ithatu ri we ni ukurekererio na ni ugucokio wira-ini waku nake uyu wa migate ri akigua ngona ni angareke ndikimwira giakwa akimwira riu giake gitiakiumire wega tondu kierirwo we thutha thiku ithatu ni ukatwarwo mbere ya muthamaki no ni ukarengwo mutwe na ni akurengwo na noguo gwathire riu thina wi haha na niho ndirenda uthomere riu wone kiria gitumaga andu makue ngoro ni ndirenda uthomere Genesis 40 kiambiriria 40 muhari wa riri wa 14 o ucio tu kiambiriria 40 muhari wa 14 ucio ruga atiriri na riri maundu maku magirari ndaguthaitha ukandirikana unjiguire tha unjaririe kuri muthamaki nigetha ndutwo guku njera bas riria mundu gwitwo Joseph atauriire uyu wa ndibei tondu kiroto giake ni kiaumire wega uyu ni agucokio wira-ini na ni agucoka favor-ini ya muthamaki ri ni amutumire akimwira atiriri ndaguthaitha wathie ri ugathaithanirira he muthamaki umwire kesi yakwa ri ni it was a mistaken identity na ni guti undu ucio ndekite ndutwo kundu kuriku riu undu ria fani ni atiriri muhia tondu ritiari ihinda ria Joseph kuririkanwo ni Ngai ri ari ona gathabari ka destiny yake ri murujo ndamuririkanire ati thikadacokire kumuririkana ndamuririkanire athire agicokio wira akiriganirwo na ageikara and it took 2 years another 2 years kwaninire miaka ingi iri ukonda kunjira mundu gwitwo Joseph atecekete atia miaka iyo iri ugwiciria akemeire ndungata yo atia tamuririkanire amikiririkanaga akaigua atia nego akaigua rakarite muno no ni ihinda riake ritari ikinyu ria kirathimo giake na riria riakinyire ri riu niho ngwenda uthomere riu ningi Genesis 41 uigura guthiaga Genesis 41 urutie 12 uikuruke nginya haria ngukwira githigi ni kindu taraini ta ithatu uguo kana ati kutwari ni kwari muhibiriania mwithi tanie wari ndungata ya munene wa arangiri twamwira iroto icio citu ni atutauriire uria cioigaga o mundu kuringana na kiroto giake no ta uria ataurire noguo gwatuikire no ajokirie wira-ini wakwa no munene wa akurugeri migate ugiathana aitu muthamaki ni atumanire Joseph agetwo nake ikirehwo na ruo muno kuma njera arikia kwenja nderu na gwikira nguo ingi yuka mbere ya muthamaki bas riu ri muthamaki wa riu Saul ari Farao ari Firauni riu ri thutha wa miaka iri kuma hindi iria mundu gwitwo muheani wa njohi ya muthamaki ataurirwo kiroto agiteithio ni mundu wa Ngai na akirwo mokandirikana tonde wandiga hateka-ini na we ni ndona fiu Ngai ni agukurekereria na ni ugucokio wira-ini ma ukandirikana tondu ni kwanja we ni kurakari urarakaretie muthamaki me I was brought here mistakenly ukandirikana ndamuririkanire why because it was not his time kuma njera tondu kiria kiari kimurute njera ri
ti uyu murugi wa migate ti uyu murugi wa njohi murugi wa njohi ari mundu munini muno hari destiny ya mundu gwitwo Joseph nona kari ka mundu kanini muno kwa vatarikanaga kiroto kia mundu gwitwo Joseph na destiny yake yavataraga mundu wa kimo kia muthamaki no ukorwo kiundu kiria muhe uragera andu ni makufrustrated muno na magakwirira uteithio no makaga guguteithia no ni atiriri matiraka guguteithia tondu ni maguthuire kana tondu Ngai ni aguthuire andu acio ti akimo giaku ti akirathimo giaku mundu ria wina kirathimo giaku no ko ni mundu very senior gukira andu acio uguo ndugatinde ukimamena ndukamakue uru ona ndukone ta Ngai aguthuire wegia na uhoro ucio wa gweterera no korwo wi consistent taura iroto biu he andu uhoro biu mitambo-ini methere content utekuna guoko weka kuweka o kiroto giaku ucuthiriirie ta atiriri mundu ria ugagutwara he muthamaki ni ahaririirio o ithu urona urandire na ithu haha ri no ithu tugakuririkana ati he hindi wari na thina no gitwira tuguteithie tukiaga guguteithia ona ringi tukiaria uru waku no ni ithu tugaguteithia tondu ni ithu tugakorwo turi mbere ya mundu uri ugaguteithia na nirio tukaririkana uria watwikire uguteithia na mbere gwika wega tuthii na mbere gwika wega tondu riu this time it was 2 years down the line muthamaki akirota kiroto nake gikimumakia na gikimugegio toria murugi wa migate na njohi magegire na githinika muno na gikire mandu othe tondu ria ri hinda ria Joseph kwambarario agona andu aria mari ma scientist ya hindi yo no menya andu atene bari oge gukira nginya riu bono gutire mundu ahotire mokire makiurio kiigwa gutire mundu ra make sense ona by the way kwa njagwite atiriri ni ndenda mundu anjirira ndotire acokia he athamaki atene angamari ivu ngamari oru muno no nigetha riri nigetha ndukamuhenie na ndukamurire njaru ahota kwa certain way nona amenye kana uri na kiria riu gutire mundu ahotire gwika ati wow nirio riu mundu uyu aririkanire Joseph riria iguire riu ririo nire Paris ni kwagia taharuki niki muthamaki ati arotire kiroto niki urona andu maraingira makiumaga gutire mundu urahota gwika atia kumutaurira akiririkana uri mwe bas ni ndariri ngucia mundu ucio ni aririre muno akiuga ni ndwaro mbere ya muthamaki agithia kimwira he mwanake muhibirania ekore njera twohetwo nake njera 2 years ago na ni twarotire hindi imwe riria twakurakarĩtio gĩtũikia njera no ria atumbũrĩire iroto icio mana ũguo kwahanire muthamaki akiuga mwanake ũcio nĩ arehwo tondu ihinda ria Joseph nĩ ria kinya ria kwambarario na kuhurwo rukungu na kwenjwo njuĩrĩ na gutwarwo haria hamwagĩrĩire na Juthufu akiambarara riu lesson ĩrĩrĩ word of the day ĩrĩrĩ we ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno wonete maritũ kwĩna andũ aingĩ mũno makufrustrated kwĩna andũ aingĩ mũno wĩhokete nĩ megũgũteithia ũkikarũni gaku gathie through nĩ megũgũteithia ngokinyire wone munene fulani nĩ megũgũteithia agawone agaki but they have all failed you don't hate them don't hate them no tige kumarora tondu andu acio tio mena uteithio waku they are just bridges iria ni darasha tu tiga kunyarara darasha no tiga kumemena weroro uria umbaga darasha no rio miakaga nego ucio niwe gugutumanira na ihinda riaku ria kinya mandu gakiria ndagika ndugakiria ithaa utiri undu kana kindu greatness yaku muheririe gakinya ndakurire hindi ngitwe hari ati kungikinya ni ihinda riaku ria kurathimwo na ni arora around you aga mundu angihuthira mundu just na mundu wagiriire arutaga mundu nginya mukira wa iria wajirire iria kwirire twirĩini bo agiraga mundu nginya mukira wa iria purposely oke ni tondu ohoro ucio agatuma agetorwo agoka kiroto-ini akareherwo we o uguo wihumbite akauga ndathie Kenya gucaria mundu hano na nona na ndimui no ndathie kumucaria niki tondu Ngai wi wira uguo ndenda kwira andu aitu atiriri kwanja reke nyambe ndikiririe na kuga atiriri nona umuthi ni Sunday kuma muthenya wa Friday ri he kaundu ndaiguire kanjia guka hakiri-ini ciakwa na ngeigua ndu anjira atiriri the next show uguthie wire andu kaundu kau tondu ni hari andu Ngai arariria na aramera atiriri riu kiu muracaria ri tiga gugicaria ringi tiga gugietha ringi riu cenjia mahoya maku kire gigwethe kiu uretha ukire tiga gucaria ringi
thi ukire gigwethe wow na wakorwo ni ngari wameona ikihituka Ĩĩ. ukamiariria na ngoro claim it we unjethe we Nĩguo. udutafute akorwo ni mugunda urenda na ni nyumba urenda wakora mugunda uranerirwo kuria gwateri na Africa na niguo urenda na nduri na mbia riu ndiri ukihoya ri ukihoya ngai ringi Nĩguo. thie waririe TV hau uramuona Yeah. buroti ndakwira we unjethe udutafute amen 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 we nyumba no unjethe ndi ni gwethete muno Nĩguo. and I'm tired yes ni kuri andu ngai aranjiguithirie eguteithia na njira iyo matiga gucaria mere kiu methaga kimethe riu kĩambĩrĩrie kũmetha yes wow that's a timely message tũgĩthi kũrĩkia mwaka yes rĩrĩa tũtirihe word of the day rĩu reke tukinyia hau tũkwĩte mwĩrĩ tũtiraikara mũno yep na word of the day tũrĩme akampanaga na rĩrĩ twathoma word of the day rĩ tũgaka akompani na lesson of the day yeah tũthingi tũingĩraga word of the day Ĩĩ. tũgĩthi gũtirihĩrĩra rĩ tũkakwĩra andũ yes nĩ maigua word no matina Ĩĩ, wega lesson. kĩrĩa tũgũkorwo how to apply it yeah in their day to day life rĩu rĩ reke twambe tũingĩre thitoo-inĩ cia terrain na hau lesson of the day rĩ tondu we nĩ we rĩu first recipient ũrĩa ngoro ngiuga rĩ na nĩ ũranyita nĩ atĩa ndĩroiga rĩ we ũmenye nĩ we ũrĩheanaga lesson atina thĩ niĩ wĩra wakwa nĩ kũrehe message we nayo kabomu lesson ũrĩa wa understand ngamera ũkera andũ rĩu no anjiga mizani-inĩ no nginya ti ũhoro yes rĩu rĩ twambe tũingĩre thitoo-inĩ cia terrain Africa kidogo tũrore mawega marĩa menamo tũgĩcoka kũingĩra maũndũ-inĩ maya ma mbere no maũndũ ma kĩrĩa kĩrĩaga mũgĩkũyũ marĩa mothe tũkwarĩrĩirie tũkorwo tũkĩarĩrĩria harĩa nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa mũhĩa wa Maingĩ TV niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Daina wa Mwangi nĩ ndamũcerera gũkũ kwa mũhĩa ndoka twaranĩrie ngĩmwendagĩria mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũtarĩria maũndũ marĩa wagĩrĩire kũrora rĩrĩa ũragũra mũgũnda ũndũ wa mbere no nginya ũkorwo na desire kana nĩyo kwenda kũgũra mũgũnda na ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa purpose ũmenye ũrenda mũgũnda wa gwĩka atĩa ũrenda wa gwaka wa kũrĩma kana wa kũiga ũkendia baadaye ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa kũmenya ũkwenda kũgũra na kambuni ĩrĩkũ kana ũragũra nao na ũndũ wa kana nĩ ũhoro wa gũthiĩ site visit nĩgetha confirm the ownership of the plot kana mũgũnda ũcio nĩma nĩ wao uragura kuri na history tondu tariu ũngĩũka ta kũrĩa gwitũ terrain Africa nĩ tũkoragwo tũirigĩte mĩgũnda itũ nĩ ũkuona kwĩna gate kwĩna beacons koguo nĩ ũkũhota kuona ona tũgĩkwĩraga nĩ witũ kũrĩ indo twĩ nacio cia kuonania we have ownership of that plot ũndũ wa gatano nĩ ũhoro wa documentation ũkĩgũra plot nĩ wega ũmenye kana kwĩna title ndũkagũre mũgũnda rĩera tariu ũngĩkorwo nĩ mũgũnda wĩna mother title kana wĩna title deed nĩ wega woe title ĩyo ũthi wĩke search ũmenye mũgũnda ũcio kana wĩna mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩna plot ĩyo koguo nikio macio nimo maundu maria ingenda kumufundithia na mutikariganirwo bado ni turendia broti kuria matu twina mugunda haria Liberty haria Kanyonyo uretwa Liberty Gardens na mugunda ucio turendia kashi 350 mieri 3 tukendia 380 na mieri 6 tukendia 420 na still twina mugunda kuria Jos Kamala hutetie fareria ya Kilima Bogo na oi haria stage 46 na mugunda ucio turawendia kashi 550 na installment turawendia magana matandatu karibuni sana twi haria Ruiru BD House second floor na namba citu cia wabici ni 0794 355 161 kana ya CEO 0713 642 221 karibuni sana. Tafaria twekire ya mwisho twaragia horo wa maundu matatu haria kana merurumu etatu kuria mugikuyu ekire ati kuria mugikuyu guthiirwo kuria mugikuyu guthiirwo ni twaroririo horo wa kwamba kugayukanio kidini na tuyuka bara ugicoka uyuka bara muma ru hau bara ine ni ho DNA ya guthiirwo hindi ya emergency na haria kaundu kangĩ tukuhutia hau gakurekereria but before ni ndirathiaga through comments na he comment imwe ndironire single it out he mundu ukommentete hau uretwo James wa Kanyeki na he maundu aretie hau na maundu macio ndiraigua ni ma before muno tondu ni ma 18th ni 18 something no ngona
hena sense kwĩ maũndũ araria eno ndo areka rĩu itoĩ kana nĩ tũkũ research maũndũ macio kana wakanyeki hihi no akĩrehe we mwene tondũ nĩ ndaiguire ta tarĩ na ka history kau no ndĩrenda ku encourage rĩrĩ comments tukakomentaga maũndũ positive maũndũ ndũngĩhota ku interact yes tondũ rĩu hau nĩ ndĩronire hena tũndũ mũndũ ũcio aroiga tũraria maũndũ mangĩ ũngĩenda ku dig ma Gĩkũyũ ona nĩ ndetha ngũcia nĩ ndamuona no amuona ũngĩthoma ta thoma comment kau gake ategwa itu fiaria one na Mũgĩkũyũ rĩa mbere biũ nĩ 1827 hĩndĩ ĩrĩa rika rĩa iregi maregire mĩtugo ya ũndũire na makĩgwatĩra ũndũire wa ndũrũbũ gũkĩgĩa na Gĩkũyũ ũkabi kabirũ na Gĩkũyũ karĩng'a 1862 rika rĩa Maina rĩgĩũka rĩgĩtwarithia mĩtugo ĩyo ya ageni nginya 1898 rĩrĩa Mwangi agagire biũ no igo mũndũ ũcio na maũndũ arauga yes history by the way nĩ wega mũndũ nĩ anyandĩkire kĩndĩmũhe namba yakwa anyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 0729097688 mwarangie tondũ wena hithi tũrĩ ya kuma 1900 rĩu nĩ araiguĩka atĩrĩrĩ tondũ mũhĩa kĩrĩa tũrĩ na bata nakĩo rĩ nĩ tũrenda Agĩkũyũ memenye wega na mateithĩke na mũhĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩteithĩka ũtoĩ thĩna waku harĩa ũrĩ ũtekĩtwo diagnosis gũkamenya nĩkĩ kĩrakũrĩa rĩ ndũngĩteithĩka ndawa yaku ndĩngĩoneka aweze saidika ũrĩragwo tũtirona mũrimũ until ũgekwo diagnosis njega kũmenyeke nĩguo rĩu rĩ let us go back now to ũhoro witũ haha hakũgũthwo DNA rĩ gũsuppress DNA ya Mũgĩkũyũ na kũmĩnina rĩ he kaũndũ kangĩ nĩgetha tũke mũrurumo wa gatatũ hĩndĩ ĩno andũ marutwo ũrĩa maikaraga na kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao makĩrwo icagi he ũndũ ũngĩ mũnene mũno wekĩkire ta rĩu nyũmba iria ciakagwo gĩcagi rĩ ciakoragwo irĩ cia rumu ithatũ na haha mbere haha rumu ĩno ya gatagatĩ rĩ nĩ yakore harĩ ũndũ yatũragwo towards the main door hagathondekwo ga space ka mũndũ mũhĩtũki ũraurĩrwo nĩ mbura handũ angĩyũ wa mbura agaikara hau na nĩho bado hathondekagwo handũ mũngĩcuria macembe maburi ndũĩ ũguo nyũmba icio ciarĩ nini mũno rĩu nĩ ngwenda wone atĩrĩrĩ na ciarĩ limited nĩ ngwenda wone mũthuri ũrarĩ na atumia ake atatũ na ciana ciake tuge ciana ta 10 na kĩndũ moka marutwo ũikaro-inĩ mwega tondũ athuri acio menye o mũtumia nĩ arĩ nyũmba yake na ciana ciake akorwo nĩ ihĩĩ ciake maikaraga separate we na airĩtu ake magaikara gwake mũtumia ũrĩa ũngĩ taguo rĩu andũ acio nĩ marehwo nĩ mahinyanĩrĩrio kanyũmba kamwe nĩ ndĩrenda wone atĩrĩrĩ haha nĩ harĩ nginya na ũhoro wa kwerũd mĩtugo ya Mũgĩkũyũ nĩ harĩ na ũhoro wa kwerũd na kũninanĩra thoni tondũ rĩu rĩ nyũkwa rĩ maũndũ make arekĩra oha na airĩtu ake marekĩra oha mũthuri na maũndũ make marĩ oha ũreciria nĩkĩ gĩkuma hau morals githĩtiagwo thĩ tondũ mũthũngũ nĩ endaga kũ introduce ũhoro wa ũmaraya kũrĩa Gĩkũyũ nĩgetha rĩu rĩ ataki kĩndũ gĩtagwo the family unit nĩgetha atharie Mũgĩkũyũ na mũnine biũ na mũhurunje mataũni-inĩ nona na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kuma bara ta rĩu bara yathira rĩ ũmaraya nĩ wambatire na njĩra nene mũno mataũni-inĩ ma gũkũ area ya Central tondũ rĩu rĩ ciana iria ciareretwo na kaũndũ karĩa rĩ itiareretwo ta iria ciareretwo na harĩa mbere na mĩtugo aca rĩu aya nĩ andũ marakũra makĩonaga maũndũ bara cia ithe na nyina irarwo marĩ o hau mĩario mĩũru ĩraikanĩrio marĩ o hau ndeto matagĩrĩire kũigua maraciguĩra o hau ciana ciakinya nĩ kũgĩa kahinda gacio cia irĩtu you can see now that mess no ũrĩa mũthũngũ amecire na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũnina privacy nĩgetha attack na ndĩrenda gũkwĩra damage ĩrĩa yekirwo nĩ mũthũngũ hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yarikabĩka na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩkuo ũraigua andũ aingĩ meĩtithanagia na manyina tondũ the family unit was attacked very no anyita family nĩ yatakirwo na njĩra nene mũno wathiĩ family iria ingĩ rĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ nĩ ũkoraga hiyo mambo haiko tarĩu Maathai-inĩ makĩrĩ o sawa wathiĩ Jaluo-inĩ me sawa wathiĩ Baruhia-inĩ me sawa lakini kuja Kikuyu
ithuĩ twĩtithanagia na maitũ na we don't care wathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ the highest concentration of single mothers is in Kikuyu. It is something historical. Nĩ kaũndũ kaumire o harĩa nĩwanyita tondũ rĩu rĩ family unit ya Mũgĩkũyũ nĩ yagũthirwo mũthũngũ akĩenda kũnina Mũgĩkũyũ na kũmũnina piũ ndika nĩwanyita rĩu mathĩna marĩa ũrona maingĩ ũrona marĩ family-inĩ cia Gĩkũyũ they date back Genesis nĩ na hau nĩ horo ũcio wa icagi tondũ menye rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maikaraga kwao kũrĩa rĩu icagi-inĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ kwao rĩ nyũmba nĩ nyingĩ ya mũthuri gatagatĩ kũrĩa nĩ kwa mũtumia wa mbere na privacy yake kũrĩa nĩ kwa wa kerĩ na privacy yake na ciana ciake ihĩ ciake nĩ kũrĩa ciakĩirwo na privacy gũkũ icagi-inĩ rĩ gũtirĩ mũthuri warĩ na ihinda rĩa gũtara ihĩ ciake gũtirĩ boi gũtirĩ kĩrĩra gũtirĩ kĩ ona rĩu ũhoro wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ wathirĩire hau gĩkĩũra piũ na gĩkĩaga njĩra na andũ magĩtukanĩrwo ndio no hena ka truth tondũ ũngĩthimĩra agũka witũ rĩ na nĩ ngugani uga no na agũka witũ they are the most affected andũ aya matoĩ ũndũ hawajui no na maũndũ ma tarĩu ũngĩthiũrie amwe agũka witũ horo wa iracia do you know it's very funny at rĩu inyuĩ rĩu Gen X utanoka rĩu ithuĩ ĩno ya 80s yes no na boomers ingĩ nĩo mataramenya ũndũ ũgacoka woka generation X nao nĩ atukĩrĩre rĩu nĩ ithuĩ gitũ nĩ gwetherera inyuĩ rĩ mũrĩ atukĩrĩre nĩ gũcarĩrĩria rĩu Gen Z nĩo rĩu maroka makora nginya nĩ mamenyire kũrĩa maguka mao so when you say around hĩndĩ no kwage emergency nĩrĩo andũ moranirwo na kĩrĩrari to some point I concur to nĩ nyonete cases icio mũno gũkũ nja na ũndũ ũcio warĩ planned nĩ ũndũ warĩ planned wega warĩ ũndũ mũbange nĩ caitani ũrenda kũnina rũrĩrĩ na rũnine biũ nikanona na nĩ ndakwĩrĩte twĩ harĩa ngĩkwĩra mũthungu nĩ abangaga ũndũ wa mĩaka magana merĩ agakorwo akĩmenya wona twambĩrĩria ũndũ ũyũ haha by this year wakorwo kũhana ũũ that is how evil he is nikanonyita rĩu nĩ tũkiume hau tũke mũrumo wa gatatũ mĩrori twĩ hamwe gũcia nĩ agũtekia hau comment-inĩ rĩu rĩ na he mũndũ kwanja ũra comment arauga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo history rĩu twagĩrĩire gũkorwo nginya tũkĩbundithio nĩgetha Gĩkũyũ rĩ mamenye megũcoka atĩa makinya-inĩ mao nĩgetha akorwo nĩ ithuĩ generation X rĩ tũmenye tũgũthondeka atĩa nĩgetha rĩu inyuĩ mũgĩũka rĩ mũrakora ithuĩ nĩ twebangi na nĩ twathondekire mahĩtia marĩa akorwo nĩ magongona marutwo ma kũnina maroho mau na mathĩna marĩa twaikĩirio nĩ mũthũngũ nĩgetha rĩu tũcoke ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩmenya ketume hau tũke rĩu rĩ mũrumo wa gatatũ rĩu nĩguo wokire gũtumbũra gwathire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ya mbara rĩ andũ nĩ magayanio nĩ kwagĩa ngati nĩ kwagĩa komerera nĩ kwagĩa tũkũnia nona acio nĩ andũ arĩa mararutithania wĩra na mũthũngũ acio othe komerera na ngati na mena mĩcara mararĩhwo nĩ marĩhagwo mĩcara acio nĩ marĩ na mĩcara of course me wĩra nona marutĩra mũngati marutĩra mũthũngũ rĩu nĩ ngati komerera na tũkũnia nĩo marutĩra mũthũngũ wĩra wa kwendia Agĩkũyũ enzao nona na aingĩ ao aya rĩ marĩ kanitha-inĩ ngati nyingĩ nĩ irĩ history ya kanitha mũno na gĩthomo na gĩthomo tondũ nĩ mathomire tondũ hĩndĩ ĩno rĩu kũrĩ na thĩna rĩ andũ nĩ mathiĩ gĩthaka ona arĩa marathomaga nĩ matiga nĩ mathiĩ gĩthaka rĩ nĩrĩo rĩu nao ciana ciao nĩ irathiĩ na mbere na nĩ mararutĩra mũthũngũ wĩra nĩ mararĩhwo mũcara nĩ marona indo njega nĩ marona good days cia mũthũngũ nĩ mahotire gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere then nĩ gwakinya nĩ horo wa wĩyathi wĩyathi ũgĩũka kũheanwo rĩ Agĩkũyũ marĩ njatũ gũgĩũka kũheanwo wĩyathi rĩ kwarĩ na andũ erĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ na andũ arĩa manyuĩte muma tondũ rĩu rĩ tũgĩkinya rĩu haha tũrĩ ũhoro-inĩ wa wĩyathi rĩ ũkũheanwo rĩ kĩrĩa kĩagayũkanĩtie Agĩkũyũ nĩ miuma arĩa manyuĩte na arĩa matanyuĩte na arĩa matanyuĩte miuma nĩo mehũgagwo nĩ andũ mũno tondũ nĩo mendagia andũ mũno tondũ
rĩhia rĩrĩa rĩatamagwo nĩ inene mũno thĩinĩ wa kĩrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ya mbara nĩ kũnyua muma. Kunyua muma. Ona Kenyatta nĩgetha atwarwo kũrĩa atwarirwo Kabenguria aigĩrĩirwo nĩ araheana muma, ganga nĩ anyuĩte muma. It was the thing ũngĩabrandirwo nayo nĩgetha rĩu ũtuĩke victim ya mũthũngũ. Nona rĩu haha gũka kũheanwo wĩyathi rĩ, andũ magayũkanĩte maita merĩ. Ũyũ ndanyuĩte muma, ũyũ mũtikarie nake, ũyũ nĩ anyuĩte muma. Nona ng'ania nĩ anyuire no nĩ aratũgarũrũkire, nĩ aratuĩkire gakonia. Nĩwe ũrendiria ng'ania. Rĩu nĩ ũrona rĩu mũgayũkano ũcio na andũ aya rĩu matingĩtrustana. Nona tondũ ona rĩu kĩũndũ gĩkĩ kĩho gĩkĩ kĩramagayũkanirie rĩ, nginya nĩ gĩkostĩte mĩoyo mĩingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkorwo ũyũ ndanyuĩte muma, ũyũ nĩ anyuĩte. Ũyũ nĩ athire mbara no nĩ acokire ningĩ agĩtherenda akiuma gĩthaka agĩcoka mwena wa mũthũngũ agĩtherenda. Yani rĩu kwarĩ na mess, kwarĩ na chaos. Nona amidst that chaos mũthũngũ he maũndũ arorire akĩona atĩrĩrĩ, mũthũngũ actually ti gũthiĩ athire na ti wĩyathi aheanire. Ũhoro wa colonialism ni design wacenjirie. Mũthũngũ nĩ mũndũ tactful mũno. Mũthũngũ nĩ rĩera athomire akĩona atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩa na rĩera rĩu rĩa kũhe mabũrũri ma Africa independence. O ta ũrĩa ũrona kwĩna kĩũndũ gĩa gũtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ kũrĩ na kĩũndũ wathani wa mũthũngũ rĩ na wa mũroma rĩ nĩ ũkinyĩte gũthira, na rĩu no nginya methe designs cia kweherera, cia kũcokia kana o ũrĩa megũikara. No nĩ maraigua nginya rĩera nĩ rĩrauga rĩu ũndũ mũna nĩ ũkinyĩte gwĩkĩka. Nona mwana fulani nĩ akinyĩte gũciarwo, whether you like it or not, mwana ũcio ndangĩikara nda, no nginya aume. Rĩu nĩ wĩbange nake aciarwo mũgũtwarana atĩ ũrĩa ũgwĩka nake. No wanyita ũguo mũthũngũ nĩ gũikara thire agĩikara thĩ akĩmenya rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, twĩna interests nyingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ tutangĩrekereria. Na interest ici rĩ tũngĩcinengera fighters aya magwĩtwo mau rĩ nĩ twa lose completely. So what do we do? Tũkũrera andũ, nona tũkũrera andũ aitũ. O aya ngati ici aya tũrahũthagĩra rĩ nĩo tũkũrera na nĩo tũkũnengera wĩyathi. No wanyita nĩo tũkũnengera wĩyathi na tũkũmanengera on one condition, atĩ tũkũmanengera hinya ũrĩa tũrahũthagĩra wa gũtwarithia colonization, nĩgetha matwarithie colonization on our behalf. Ũguo makorwo nĩo master. Rĩu ithuĩ tweherere, tweherie ũthiũ witũ, tũrehe colonizers airũ. No wanyita na nĩgetha ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere rĩ, kĩrĩa mekwamba meke na ũndũ ũrĩa mekwamba manyite na hinya rĩ nĩ atĩ wona mahe mau chance, wona mametĩkĩria moke atĩ magayane thirikari nĩ mathira. Tondũ kwĩna ũthũ mũnene mũno wĩrerete na ũreretwo nĩ ithuĩ athũngũ, nĩ tũmũhũrithanĩtie mũno. Ũguo wona mwahe mũndũ ũyũ chance muge atĩ nĩ mũndũ mũirũ na nĩwe ũrarũĩrĩire wĩyathi oke mũgayane thirikari akũmũnina inyuothe. So the first thing that you do, you suppress these people. Andũ aya mũmanine biũ. No wanyita na ũngĩthiĩ history-inĩ ya Kenya, thĩinĩ wa watho wa Kenya ũrĩa warutirwo Lancaster House, gĩkundi kĩa mau gĩatũire kĩrĩ criminal gang nginya watho-inĩ wa Kenya. Nona ũguo ona kana nĩ mũretia mĩgũnda kana mũtiretia mĩgũnda, in the law of Kenya you are criminals. You're still criminals. Nĩkĩ? Tondũ watho ũrĩa ũrathana ti wa mũndũ mũirũ, nĩ wa mũndũ ũrĩa ũramũhinyĩrĩirie. Mũndũ ũrĩa ũrokire kwehutia gĩkundi kĩa mau kiume ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo nĩ a criminal gang nĩ Kĩbakĩ. Kĩbakĩ nĩwe waugire watho ũcio ũthiĩ ũkanjwo wa mau ũkorwo marĩ terrorist group.
no anyita maraturite kana maturite moekaine ni terrorists riu ri iyo niyo kandi iria yarutwo ni muthungu yanengerwo andu ake ngati na andu aria trainite nigetha mamutwarithirie kindu gigwitwo colonialism tondu matirenda kweherera kahua nio maratigire mahanda nio maratigire mahanda macani nio maratigire maka White Highlands nio mara introduce ngombe cia grade guku ne kuri minerals ciao menjaga guku. They do not want to leave that. No anyita riu mundu muiru uria mugikuyu uria woire wathani uria wari githaka no uria wacokire kuoya wathani to no mugikuyu wakioire matiari kindu kimwe. Okay. No anyita Yes. matiari kindu kimwe no ni atiriri rurimi rwa mungatiri ofici na ari na kirauni na ruhiu ri na wathani ri araria ruthiomi rwa andu othe araria ruthiomi rwa andu othe arauga atiriri ni turarwiriire wiathi riu twina wiathi witu riu andu ni maumire turute wira tuhurane na anga kwa declare to ithatu kwa declare to ithatu post dependence kwari na education illiteracy kwari na health na kwari na maundu mara mari matatu he maundu matatu maria ma pillars ithatu iria ciahuranago dikane hanga yari agaki something like that iria riu thirikari ya Kenyatta iria riu yaugite riu ni kunina na andu makirwo riu ri nigetha to bridge gap ino tondu kuri na ruo ruingi muno andu ni mathikite andu aingi muno ao na matirambure mu muthungu marambure mu ngania niwe wandirie mundu witu marambure mu bari ngania niyo matwendirie aya turigainie nao ni thu citu ni ndirakorereire maundu macio tukirero ithu turakorereire ati aya tutiaranagiria aya niyo matwendagia no uthuria wakiri no uthuria wa hindi iria ya bara ni muthungu no anyita tondu gutiagire na riri wa mbere andu aria mari mariwondwo matiari wondirwo acha nona na kwanja ono handu ha kuriwondwo ni kuninwo maninirwo na makimemendwo aria mari mariwondwo na maki oppress opio aria mari mutitu okay na there is one case in point Kenyatta oya thamaki wa Kenya ri kuri andu mari o mutitu bado maugire ithuĩ tutiretekia ndeto icio niki ni kwari na mistrust nene muno amongst mau okay andu aingi matia trustaga Kenyatta aria mari mutitu matia trustaga Kenyatta na ringi ono ngithikiriria history ingi kiario ri no igua gwituika atiriri actually Kenyatta ni kuhithwa hithirwo kabengoria kuhithwa hithitwo tondu already mau ne mambiriirie kuraga macifu na makamaka niho cifu gwitwo etagwate mambiriirie na nderi waro wa kuria gwitu Nyeri no wa gukukiria kigumu anga etagwa jiri kwa mambire makiuraga nderi mambire tondu ni makinyete handu makiona kuri andu marahuthirwo ni muthungu anene mendie kose ya mundu muiru na riu ndawa ya andu acio ri no kumoraga tondu andu acio ni mekuraga kiroto gitu na andu acio ni manyariririe andu muno kure icagi-ini makembi kumora tondu nio maratongoria muthungu agiuka gwika raids akoraga andu gicagi akanyita agathamia riu mau magikinya handu makiona no this is too much chifu wa mbere ura woragirwo etagwo Nderi arengirwo kiongo na gitia strokire kuoneka ringi athikirwo tari kiongo are hurirwo mabanga akorete mau kundu gwitagwo gura makinywa muma etuete ati uri ari urume agithia kioragirwo ku wa keri riu ni ucio wa kukwanyu Murang'a karuri wa Ndiri wa gatatu ni wa Banana etagwo riri etagwo ngano we etagwo Karuri we etagwo atia ni Karuri wa Gakure ti Karuri wa Gakure ari wa Murang'a hari cifu oragirwo haha na riria cifu ucio oragirwo ri tondu oheirio kirathirwo haria nona haha hari village market thaici kukwore kahua oheirio riu aumite Nairobi ena ngari yake akiringo mau magioka magikira road block tari thigari na mekirite ngofia cia thigari biu agioka akirugamio arugamio ri hokirio mundu akiuria etagwo Itote waruhio itote akiuria waruhio ni uriku aikarite hau thutha akiwa nenie acokirio ha akiruta rithathi akiringo ithatu akiamburu na andu makiringa githaka na magithie
Riu hindi yo ri nirio riu kuonekire atiriri andu aya ni mekuraga nginya anene aria muthungu akithima akiona andu aya ni mekuraga nginya andu matarendwo morage na ni mekufoil plan ile muthungu nayo no anyita unyo kwa githiro kwa githio tukaga Kenyatta ni anyitwo ngaki agitago no riu history ri ni rathie ke debunkaga maundu macio nona ni rathie kirigagwo maundu magi nege questionaga maundu maingi now rekeru tuke post independence kwina mistrust nene muno na kwina undu munene muno riu agikuyu matiranyitana tondu riu wako ni ta gikuyu anyiriri agikuyu anyiri ni maraigwa mena ruo ruingi muno tondu thakame yao ni yaitirwo nyingi muno na andu a Murang'a no anyita na Meru na Embu thakame ya andu acio ni yaitirwo nyingi muno muno ni yaitirwo nyingi ni moragirwo muno Githaka tondu aingi ao nio mari Githaka no riu thamaki ri waneanwo Kiambu Dika no anyita na waneanwo Kiambu ri gutiageire na uhoro wa gucokaniriria riu andu ana kuria moke riu matuike gikuyu kimwe na riu meke maundu maria magiriire what happened divide and rule riu nirio yatekire root post independence na nirio iguaga kwanywa gomiuma nona na gikuyu gikaga una njui na gukerwanga thamaki akandukana kiria gaki handu ha kurimedi kiria kirarite mugikuyu na kiria kiratumire thakame yake eiteke muno ni ku entrenchiro spiritually no gukorwo miumeo niwe aikondu magairwo riu na miumeo spiritually no gukorwo nikio gitumi kiria aiko matihotanaga taureke ngwire mutharagia kira sana tareke ngwire na undu ucio andu no magerie gukana na no magerie kuhitha na njira nene muno no akorwo ni kuri undu ukoragwo gikuyu-ini na ngwario muthi akorwo ni kuri undu ukoragwo gikuyu-ini ukoragwo na guku chini ya maji na ni ugeragia kuhithwo muno no undu ucio niguo muigwe ria munene muno wa gikuyu ni tondu thiini wa gikuyu agikuyu ni magayanirio ni kuri agikuyu a Nyeri ni kuri agikuyu a Murang'a ni kuri agikuyu a Kiambu na nginya bara iria riu tha ici uraigwa iria ire kuo tha ici political muhe andu geciria operating system haria cikarire ti kindu kingi thiu tingethwo ni andu a Nyeri thiu tingethwo ni andu a Murang'a itigaga ithu ni ithuanga ki that is the greatest problem no ndu ucio gekirwo na muma that is the greatest problem ya mugikuyu no ndu ucio muhe utaka addresswo undu ucio utaka addresswo miumeo ibreakwo nona na andu maikare thi merane turi gikuyu na bururi ni witu nginya thu iria riu tuhuraga cia nduriri they ride on those contours for instance miumeo no ri na hashoni ri yagayanetie atia kana yagayanetie gikuyu ati nigetha tugerikura kana no tuone genesis ya yagayanetie atiriri no igwa gwatuika atiriri andu aria maranegena muno ni marenda migunda aria maranegena muno ni marenda migunda ni akuria mararui ni kuria kuraruirwo bara nio marenda migunda nona gikuyu kia Nyeri kia Murang'a kia Meru na Embu nio maretia ki migunda na nio mamikaga delegations guthie gwa Kenyatta gwitia migunda ndoka no anyita ungithio thomeka history kauri ni ukuigwa even some of them they were killed tone makinyira handu makiona matirete kania matirete kania no ria riu thirikari ya Kenyatta iraiga maundu na makione megucoka Githaka some of them in Meru they were raided, they were killed Dika nona riu undu ucio nduri wathira nginya umuthi uyu ta riu ithu reke ngwire nona ithu tugikura ithu twakorete kaundu kera gwatiriri guku ungihikia muiritu urehe muiritu wa kabete gwitu Kiambu yetagwo kabete niguo gwatuika ungirehe muiritu wa kabete guku no guku ni gugwithamba na karai ona thaici no ukonaga kiria kau na kaundu kau agatihikagia no na kaundu kau muhia ndukahenio ni mundu among maundu maria mariaga mugikuyu among maundu maria matumaga mugikuyu atuike vulnerable kuri thu ciothe iria cindaga kumwataka ni tondu mugikuyu akoragwo agayukanite na ni migayukano very deep ni migayukano iri na nginya kindu gigwitwo thakame in it na miario miuru muno
ndikano anyita riu gutakagia na andu makahota ko address kana miume yo itagakorwo hihi tukiuge ati hihi miuma ri ni kiri time limit hihi gukorwo generation yake na generation yake na hihi ndika affect ni mumo ucio hindi ono rio mugikuyu urimu ria wonaga wina mugikuyu na kiria gitumaga urigwo mugikuyu ni kige kwa hana uguo ugathira hindi iyo maumirira ma post independence ri ni mari moru muno tondu andu aria mari ngati ri ono ngithie history ni thaici uthio thome ndungu report iria yandikirwo hindi ya Kibaki ya migunda ni ukuigwa tiriri beneficiaries a migunda iria yaiteirwo thakame ni andu aria mari ngati nio macokire ku ni migunda iyo ona matero ire migunda iyo akilio ma kilia manyitagirira muthungu akilio mateithanagia nake na no igwa riu thirikari ire yoka ri andu acio ri to nio marari athomu ri nio moyo horo wa muthungu na governance ri nio maingira thirikari ine nio matuika ma DC nio matuika ma PC no menye andu acio mari powerful muno hede ya provinces andu acio mari powerful muno ni rio kwegairwo migunda taru ngithie na ku gwitu mugunda witu ruwi ruria utirimite murimo ucio ngi kuri shamba igire ciari cia kahwa shamba imwe yari ya mundu etagwo Isaya Mathenge ari PC wa Rift Valley agicoka agagitwarwo Angaku ungithio tweria andu ta mahehu aria mari ma PC their land is miles and miles haya marigaini na mundu ungi witagwo Dan Kanindegwa niwe wari the first CBK governor na rio moyo ginya thaici yes na no ara kugwito nio magaire riu icio ciari ciamba cia thungu no anyita nio megwateire camba iriko andu aria riu mari anini aria mari akaruhio na tumicinga na rithathi na tubomu aria moragagwo githakari andu acio ri ona andu aria mamatetagira ri macokire gutuika victims a thirikari a very good example ni mundu gwitwo JM JM akon ni kuri kindu giatumaga hitania na thirikari ni gutetera mau tondu JM we mwene ari mau no riu ari we ari ari muthomu na ni acokire kibaidika ona gwoka thirikari ari na mbia muno na ni ari na properties no ni ari no horo ucio wakuga mau matigatiganirio tondu ni akoragwo thirikari ni na ni onaga uria policies riu ciikiritwo ire irarumirirwo ni athani aria mekuo ri ni iraregana na natural justice he had to be killed dikano anyita tondu riu ni aragiria riu mangangi magayane indo dikano anyita na riu nirio gwacoka riu gwagiuka miuma aga thamaki aga ndukanathie naku now it's kind of you are secluding a section of a society nona na ni mwekira na muma what do you expect ugucio ni hothina wokire ithe ndona ni gukuya na thina ni no ndu murangenia muno ri tondu hari undu ndira notice ire thutha uyu ni ukuona kiundu giki mundu gwitwo Uhuru araumirire arakuma andu aria marahura gacagua ni ngoro-ini yakwa na woni-ini wakwa ndironire Uhuru address historical injustices ciatene tondu gacagua ni wa Nyeri gacagua ni wa no anyita ni ndironire ari undu very natural Uhuru kuga ati mundu wa Nyeri atiga kuhuru it was unexpected kuni gucokaniriria Gikuyu na Uhuru kira rekire ni ku attempt Agikuyu macokanirire ndikano anyita manine maundu macio na mundu ta Uhuru ni ari na pivotal role nene muno ya gutigirira ati Agikuyu ni manina bara icio na miumeo ni abrekwo nigetha Agikuyu macoke kindu kimwe kwaga uguo muhia ginya siasa icio rona cia ndagika eno ni maumirira na maciaro ma maundu macio ndirakwira na grid lines icio na miatuke orona iri na Gikuyu noyo ehuthagirwo ni athani niyo yahuthirirwo ni Moi na noyo irahuthirwo ginya tha ici 42 against 1 tondu niki Agikuyu matikoragwo kimoja matikoragwo ungienda kunina Agikuyu tathi wambararie Mugikuyu wa Nyeri kuhuthirwo Mugikuyu aya Kiambu makabururuka Amuranga makabururuka thi wambararie wa Kiambu Anyeri makabururuka niki tondu ni kuri mihaka ikoragwo magayukanitie ndikano wanyita uguo ri waigua muteti fulani akiaria kaundu gatuma andu mabururuke murore ni waku murore ni waku umenye mundu ucio thakameria ithiini wake ri iri na mugambo
tondu ni kuri andu mari uteti-ini tha ici no they are direct descendants a thakame iria cianyuire muma eni wate anga bendera ndigakire anga ku nona ora expect andu acio mebehave atia na muhia gutire kindu serious ta muma ni kindu gikoragwo kiri na very tithio kana ni atia muma ri ni kindu mwikaga ni mwihitwa ni mwihitwa mwikaga na mukausil na thakame no wanyita kuri miume ciragwo na thakame cia nyuinyuene andu ini ni kuri miuma iciragwo na thakame ya ng'ondu kana mburi kana whatever no ni ya mubaidi tondu ni mwarianira thakame iyo and you have blood in you tariu andu ara manyuite miuma hindi ya mau they don't talk about it mundu ucio no ngimuhura o no ngimwika atia they don't talk about it ndageria tondu ni kwari undu ndukanauge ndageria kavakue na nikio igwa nginya na mau magikua magua marumite tiri ni muma ni kirumi kia muma ndikanona no he wira wa guthii gwika research ya miume na next time njegete kuigwa kuria gatundu kuria gwa Kenyatta musikwe muma wathi ya kunyuo ku niguite maitu akinjira etiguo ucio kare uri kundira kwihoro wathi ya kunyua muma ngaki ithe tiguo ucio ithe tiguo ucio wahani 1969 yes akiri guo ucio ini akiri guo ucio na wari kia hinya ilikuwa cha nguvu tiate ni ilikuwa ni lazima wanawanywa guginya ni ciana ciana ile ciale oveji hindi yo magi tutikamenya tena tumena miuma ineno oi now we come to present day tondu turete murumo wa keri wa mbere na wa keri na wa gatatu actually ni weretheire uhoro wa no division haria yumite we can be able to see the division now tugeri korora riri na ni wacio na nginya umuthi politically presently siasa totariu ni turaigwa andu akiambu makiuga kiambu si mulima ithe no igwa ni marauga atiriri o maigwo kando history na genesis muhia ti kindu kingi ni maundu macio ndirakwira ni maundu macio ndirakwira mĩario yo rĩu ĩrauma nĩ tondũ andũ aya nĩ direct nĩ andũ maciarĩtwo nĩ tũnua tũrĩa twanyuire mĩmwe ciana cia andũ arĩa manyuire mĩmwe rĩu rĩ mahinda-inĩ maya rĩ what can be done rĩu thaa ici rĩ mũhĩa akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩkĩka thaa ici nĩ ũkuona mwari ũcio ũraririo nĩ Uhuru hĩndĩ ĩyo aratetagĩra mũndũ gwĩtwo Gachagua korwo nĩ tũrĩ na ateti mendete rũrĩrĩ ni magerire kuerera mwari ucio na njira ndene muno no ritu munene muno na macokaniriria thuri akobururi akoruriru ni ruri athuri maragia maundu mangiteithia andu miaka igoka matari commercial na matari andu political ako ni kuri athuri mendete ruriri ruru these are the things they should be talking about maundu tamaya no na mwari ucio wa Uhuru ucio ndu agerire kuererwo ni athuri athuri anyire Murang'a Aembu aku a murima metwo maikare giikaro kimwe na matigetwo ati guka ati anga marie nonsense na marie uhoro wa politics ya gahoro wa gatuta that nonsense ni ma address maundu macio historical where did we go wrong where did we get separated let us go back there what can we do ni mumo kunyuo ngi kana ni andu megwikwo atia andu aitu macokanirire nyumba eno heke gitio na itigirwo that would be hard na njira eno athuri acio ri o wenyewe matingiguithania niki tondu wa kiundu giki ndirakwira ndukana githina kiria ki haha taungu na athuri a Murang'a iterera kidogo athuri a wigwa kwina athuri a Kiambu ukaigwa kwina athuri a Kiambu ukaigwa nga kwina mihiriga kenda othe no kuhurana marahurana na ti kindu kingi me utoke kanitha na wacio riu nao ni angi kanitha na kwina eno na matire hamwe na othe ono no marahurana kuri mai maingi kuri evangelicals na ni kuri ici maini ni irarua na itingenyitana na ungiemwe uingire thiini wo wewe emwe onewe mware meku thiini no mararua na hario angi hario na anabii na wacio me kiwanu mani kiao no mararua nao no mararua nao me kunyitithania ati riu no na thina uyu no muhia korwo andu no macokanirire ta riu no na athuri na reke nguire judgment ya Mugikuyu hindi iria goka ni kagwira andu acio muno
Okay. na muhia ni ukanjira maina ni waugire judgment riria guka ni kugwira andu acio muno niki tondu andu acio nio mathire makenji tuikate ithuĩ na ithuĩ twina uhoro wa gucokaniria ruriri na ithuĩ twina uhoro wa gu safeguard metugo na ki no riu ni murarega ku address maundu maria mamuriaga ta ruriri. You want to be political, you want to be commercial people. Ndirenda gukwira judgment ya Ngai muhia yoka maguthira othe maguthira othe niki tondu haria Ngai akenda ruriri haria Ngai akandimandi ruriri rwa Gikuyu uria rwari tene no korio neo makamba gukorwo the first knock Ngai akanok mirango ya andu acio githe tinywe mwirutĩire inywe ene na mukehumba ithi na mugeka maundu maria mangi ati wira wanyu ni gucokania ruriri no ni mwaremirwo ni ku address maundu maria matumire mugayukane inywe mukenagio ni guikara uguo mugayukanite aya ni akuna matua guthie kucerera muteti fulani mathie kiviao aya nao makabanga yao nao magathie kiviao no rimu ucio kono rimu muingi rimu ucio ni gwirite mugikuyu muingi na andu acio matagacokanirira metane merane ati riu ni hindi ya kahindi meruka na ndirenda gukwira umuthi umuhia ona mugikuyu angibangwo kuragwo kubangwo na andu aguku matingiraya matingiuga as long as matikuhutio ndirakwira mekumune o uria maneanaga hindi ya bara tondu makiria giatumire matigane gitire kia addresswo tiga ruriri ruto kuri ruriri rungi rwatharurukanirie githemba kiu tariu kire nyambe kwiro ndungi no na divide and rule it does not apply anywhere else no guku no central no na watho uria ndakwirire ati ni gwakinyire handu hindi ria gwoka hindi ya icagi mutingicemania muri andu tariu a certain number thirikari itoi undu ucio ni no guku o applyaga guku kirimaine na mungicemania no nginya uigwa andu makinegena na makiuga muri akabira niki tondu uhoro ucio wa kuhurwo o applyago guku kwanyu no mathaio na mangika mucemani wa andu 10,000 matiuragio baru yo na mangika mucemani wa andu 10,000 kana njaruo ndukaigwa mundu wariti uhoro wao niki tondu andu acio mati affectirwo nikiria ndirari uhoro wake ugo turio script ine ya muthungu turio script ine na nikio rona nginya kingi arauma kuri arauma agoka aregire guthie na guku Githumo niki aroko hakirima tondu uchawi uria mahuthirire niguo aroka kuri niu tuwe turumanagia guku yes muture muri divided eka turarumania nginya social media tondu kundu guku ri kwina indo nyingi muno na muthungu nioi ona athani aria aitagiriria maguta ithe guku ndikwiraga guku tikura ciathanaga inyu ni kura muikagia no athani aria mathanaga ri madicidagirwo kuma na kuria nja bora makorwo mari in line na interest cia muthungu. Okay. If you are not in line na interest cia muthungu guku ndungiathana muhe utatupwa mbali sana nona inyu ni muikie kura na muhure campaign muhure wa fifi guku no mundu uri ukaingira hau no nginya be akorwo airline te na andu aria tondu kandi ire yathanaga na hinya uria wathanaga guku na energy ciria ciathanaga guku no cia muthungu. Divide and rule. Is there hope? Ni hari na hope nene muno nayo ni hope nene muno riri awakening kana wa mbere ni awakening wa keri ihinda ria muthungu ria gukomera andu uria ngwirire hinda ria mwana ria kinya ria guciarwo ndukoragwo na otherwise riu ni wibange uria guikara na mwana ucio kana riu we ukimenya uria gwika no anyita ihinda ria awakening ya mundu muiruri ni nginyu riu muthungu ni eke maundu meri either align na energies cia mundu muiru kana agiuke riu aoke atharia uria ekire auge ni ndamuguthirie u na ni ndamuriha tariu ni kuri macira ma mau maturaga na matire marihanwo okay ikare metha-ini auge ni ndeka reparations ni ndariha giki ni ndauga ha na ni ndandu ha ndekite kigongona ha ni ndaugite u riu ndirenda tuhure biashara tandu maraheana itio tutwarane tumwitikire ka tumurege atongore itu ni moyo maundu maya. Some of them know, but why do they some don't. Why do they opt to keep silent? Guthia atiriri muhia no na mu moyo unyuagwo uyu wonaga mundu agathia koya bible uguo tariu ungioya muma wa gukorwo wi muruti wira wa thirikari he cross yugaga atiriri ndukaheana thiri cia thirikari riu thirire maundu ta macio okay ndukare karaie menye uguo manyuithio ni uguo we ni wirwo atiriri now the keyword haha turathie mbere turathie na ndeto ici ndugathie uguo murugaruga ngaugia ngaki haha niho thirikari iri murugamo wa thirikari ni uyu riu no nginya uthie no ngikona mundu wa resign ni mumo ucio akana
Nĩ mũnogiri. no bado no yakinyagirwo arĩithagio tuko na muthenya ndakanakire aute thiri cia thirikari Ndakanarie. ndikana wanyita riu ri some of them know some of them don't Some don't. ndikana wanyita so now the best thing they can do nĩ mauge atiriri we are tired na problem ĩrĩa tũcreatĩte na ĩrĩa ya-creatirwo nĩ mũndũ ũyũ ĩrathiĩ na mbere na kũballoon rĩrĩa gũkũ gũkaripuka ona inyuĩ mũrona mũikarĩte wega mũkarĩra kũ Ona inyuĩ mũkaribũkĩrwo. mũkarĩra kũ rĩu nĩ andũ manyite atiriri ta rĩu ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ maikare thĩ na ateti arĩa angĩ akĩrĩma marie kĩndũ kimoja mauge yes twĩna ciama nyingĩ cia gĩsiasa bũrũri ũyũ no wa multi-party we have no problem na kĩama gĩaku no nĩ kũrĩ thiri cia rũrĩrĩ tũtegwĩtĩkĩra nĩ kũrĩ gacĩra tũtegwĩtĩkĩra mũndũ athiĩ nĩ kũrĩ andũ tũtegwĩtĩkĩra matwendie rĩngĩ wona wathiĩ na kũu tũgakũ-disown na tũgatua we ndũrĩ witũ wethiĩ biũ ndigana wanyita no kĩrĩma reke kĩgĩe na thiri ciakĩo na andũ reke manyitanĩre na macokanĩrĩre magũcokanĩrĩra atĩa historical injustices no nginya ona akorwo ti maũndũ maingĩ megwĩkwo andũ nĩ merane core nĩ twekire ũũ na gũtiarĩ kwega no rĩu rĩ rekei tũiguane Ndeto nĩ ndaya mũno na nĩ ya makia tondũ if you look at other communities for instance tũrore Jaruo mena ciama cigana nĩ nyingĩ we na no rĩu kĩrĩa main no DM tu peke yake tu tũngĩ nĩ tu briefcase wathi kamba-inĩ ũgwete Wiper wewe ikamba nĩ mamenya andũ acio nĩ ayo exactly no gũkĩrĩma-inĩ twĩ Gacague na kĩama JB Mũturie na kĩama na marĩo no itarĩke mũrengo ũmwe mũhĩa ciama no itarĩke cia kĩrĩma Uhuru ena kĩo Mathakaru ena kĩo nĩ nĩkĩ because you don't trust your brother ndangĩgũtongoria na tũgũtirihĩra hau ketũrĩkĩrĩria ndakĩoerwo moko nĩ producer parting shot rĩu rũciũ mũthenya wa rũciũ tũkambĩrĩria ndeto icio cia kũrĩa mbere na mwĩroreri na development nyingĩ mũno ikoretwo igĩthiĩ na mbere tũkwenda kwamba kũrĩkĩrĩria hithi tũrĩ ya kĩrĩa ĩkoretwo gĩkĩrĩa Mũgĩkũyũ na tũrĩ o hau rĩ nĩ ngwenda tũbange series ingĩ nĩ ngwenda kana he ma research ndĩreka nĩ ngwenda tũrĩarie ũhoro wa tĩri nĩ ũrĩ science ndiku mũno especially tĩri witũ rĩu wa kĩrĩma we look at it exactly tukumweleza topic rĩu rĩ mwĩroreri wakwa nĩ ndakinya hau ndakinya na ngwenda gũkwĩra nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩu twagĩkorwo tũthikanĩrĩirie na ngenda kuga atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andĩka ciũria iria kaũndũ karĩa hihi ũtana understand andĩka hau comment-inĩ uge haha Maina mwĩna mũhĩa anga thereria haha reke ona ithuĩ tũkabuataga ũrĩa mũratwĩra nigetha tũkahota gũkinyanĩria ndeto ici wega na nigetha ikinyanĩre tondũ kĩrĩa tũretha ũrĩa tũgũcokanĩrĩra ta nyũmba tũretha ũrĩa ũteti witũ kwagĩrĩra tũretha ũrĩa economy ritũ rĩkũrũgama tũretha ũrĩa spirituality itũ ĩgũtiga kũgayũkana tũcoke handũ hamwe twaragie na mũgambo ũmwe tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ arenda hiyo ndio ndũmĩrĩri ya Ngai watu wakuje pamoja wamalize uhasama wamalize vita wamalize siasa duni na tucokanĩrĩre tũgĩe na mũgambo ũmwe nigetha Ngai ahote gũtũhũthĩra na ahote gũtũtua atongoria a bũrũri witũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩ gĩtĩ-inĩ maũndũ nĩ magĩraga ona inyuĩ nĩ muonete ũguo tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ ũtongoria thĩinĩ wake na nĩ arĩ ũthamaki thĩinĩ wake rekei tũtige kũnyarirwo na ithuĩ tũkenyarira nĩ ndĩmwendete mũno na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũcemania njĩtagwo Nashon Maina na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722832223 until next time I love you all good night guys. Thank you tucemanie mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa Monday njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ kuma kiumia na tũkugĩte tũtikwaria mũno no nĩ twaria mũno na no wega tũgĩkorwo tũgĩgĩthoma nĩ tucemanie rũciũ kama kawaida our program line up nĩ mũkiumĩ Monday nĩ na Hashon Tuesday twĩna Pastor Ngaruya Wednesday tũkoragwo na Njiri Thursday ũguo na to our new viewers gũkũ nĩ twaragia maũndũ spiritual na twaragia maũndũ ma bũrũri oho na human interest stories kumutiga tuna kambuni ya Terrain Africa Properties Limited njuge mũgĩe na ũtukũ mwega nĩ ndĩmwendete mũno bye jambo mwĩroreri njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ no mũthĩ ndĩ gũkũ gwa Phone Place Kenya gũkũ thaa ici twĩna offer cirathiĩ na mbere cia Black November no mũthĩ ndĩrenda nguonie unique and trending phones iria ũngĩkorwo ũkĩgũra kwa ihinda rĩrĩ ciũkĩte ci tested ndũgetigĩre atĩ tondũ nĩ njerũ thoko-inĩ thimũ ya mbere ĩretwo Honor 400 ĩno nĩ ĩroneka gũkũ gwa Phone Place Kenya tũma hau twĩna thimũ ĩngĩ ĩretwo Poco F7 ona ĩno nĩ unique na trending
ino ingi nayo iretwo Poco F7 Ultra onayo iguku gwa Phone Place Kenya. Thimu ingi iretwo OnePlus Nord CE5 onayo no ikuo guku gwa Phone Place Kenya. Ino ingi nayo iretwo HMD Skyline onayo ikuo available. Ino ingi nayo iretwo Nothing Phone Pro. Ici thimu nicio very unique. No igua kwina ndumendaga ndarenda thimu iratinde kionekana na andu othe. These are very unique phones na kama kawaida Phone Place twendagia thimu very original. Thimu icio ciothe niwona bei yacio ni gupopaga screen o daria igapop. Ungenda uko ukigwatira thimu ici itekera kuhura thimu icio iragera hau screen-ini yaku kana umacerere www.phoneplacekenya.com kana umacerere haha The Bazaar Mall. Wakinya hau thi hura thimu ni kugirwo nginya hau thi na uke ukorwo ukienderio one of these very beautiful and unique phones.